Asante PJ. Mwĩ sawa? Tukaribishe gavana. Nĩ kũrathiĩ wega. Twambe tũnengere mũtungatĩri atũhoithie. Nĩ ti wega? Karibu, watũhoithie mũtungatĩri. Ah, mũrĩega inyuothe andũ a Ndumberi njĩkai ũguo. Yes, gavana. Esawa kana ndarĩ sawa? Esawa kana ndarĩ sawa? Ĩ mũtikĩonete maũndũ marĩa twĩkĩte? Ndumberi ĩyo tũtiragĩire na thibitarĩ. Hena nganja hau? Hena nganja? Esawa kana ndarĩ sawa? Bas, rekei tũhoe. Thengio ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, Baba nĩ tuoka mbere yaku. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ Ngai Baba nĩ woĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa gavana agakinya itũũra rĩrĩ mwathani, noguo theri ũkoneka ithe witũ. Na rĩu nĩ ũmũkinyĩtie mũthamaki, Baba tũragwĩta nĩgetha wĩtĩkĩre kũharũrũka ta ũrĩa waharũrũkire Jerusalemu. Twakũhoya wĩtĩkĩre guoko gwaku kũgĩe igũrũ ritũ na atongoria aitũ watũrehera ihinda rĩrĩ mwathani baba nĩgetha tũnyitithanie atongoria na atongorio mwathani na nĩgetha tũcirage ũndũ ũmwe mwathani twendanĩte na tũkĩiguanaga maũndũ marĩa twacira Ngai nawe ũkarũgama ho ũgatuĩka wa kũmahingia ithe witũ twauga mũthuri ũyũ atũtongorie ithe witũ Jehova gũgatuĩka ũguo nĩguo kũrĩ twakũhoya ta ũrĩa ũtũraga muoyo mwathani ũtũiguĩre tha na ũtũririkane tũrĩithie kũrĩa kwĩ nyeki nduru na kũrĩa kwĩna maĩ mena ũhurũko naguo wega waku Ngai ũkinye kũrĩ ithuĩ na ũkinyĩrĩre atongoria aitũ mwathani reke guoko gwaku gũtũre igũrũ ritũ tũrĩithie kũrĩa kwĩ nyeki nduru na kũrĩa kwĩna maĩ mena ũhurũko wega waku ũtũigane ithe witũ na ĩkwara-inĩ gwaku Ngai na kwa mũrũguo Jesu tũrahoya na tũgacokia ngatho nĩ tuge ameni. Thank you, thank you. Atiriri, gũkũ rĩ, he njamba, he njamba yoete karatathi kega mũno ũyũ, na ngũragia atĩ, koguo mũroiga nĩ two terms gũkũ? Nĩguo mũroiga? Tuonie gavana. Oniai gavana ũguo, ĩkai ũguo, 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 ũguo. Fanya hivyo, onyesha gavana ndio huyo. Tunasema tutachukua vidole juu hivyo. Eh, tuonyeshe tu gavana ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Asante sana. Fanya hivyo. Hata mheshimiwa si yako hapa? Sogi, si ndio? Acha yeye pia chukua hivyo tumuonyeshe mheshimiwa ndio huyo, ndio huyo. Asante sana. Basi tunaomba getha napatia ndĩrenda kũhe mheshimiwa. Taka nipatie mheshimiwa akimaliza, tafadhali ukisema ya yale utasema machache tupatie governor. Koguo tondu tuthiĩte ihenya. Kwa hivyo mheshimiwa akimaliza atapatia governor. Si muko sawa? Si tunaendelea vizuri? Tukaribishe mheshimiwa. Wapi makofi ya mheshimiwa? Asante, karibu. Thank you. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tuwe guoko ũguo tũkaribice gavana. Tuwe guoko ũguo rehe. Asanti. Thank you gavana nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Na wa mbere twambe tũhoe thĩnjo tondũ nyuma haha thaa ithano na rĩrĩa tũkwambaga hama ici gavana nĩ tũgũtanyaga by thaa thita nĩ ũgũkorwo wĩ haha. Andũ aya othe ndĩna ũira wao no korwo nĩ tũkũhenania Sunday ithuĩ tũtigagĩthiĩ umbũri nĩguo tondũ gavana nĩ oka twambe tũmwĩre tuma haha thaa ithano nĩguo thaa ithano mũndũ wĩ haha thaa ithano nĩ ekũnyuĩte cai na njithĩ nĩ tũkorire haha thaa ici nĩ thaa cigana thaa ikũmi aciari aya othe gavana nĩ manyuaga gacũrũ na nĩ manyuaga cai nĩguo koguo mbere ya twĩke marĩa mangĩ mothe gavana ambe amũkĩre na amenye atĩ atũbange kuma saa ĩyo ya rũcinĩ wa thaa ithano wa thaa ranji na hwaĩ-inĩ nĩguo na tondũ nĩ tũĩ gavana kũrĩa guothe twauma hatirĩ andũ atabangĩte ithuĩ nĩ ithuĩ kũremwo na kwanja nĩ ithuĩ a mũico koguo nĩ gũka inĩkĩrĩirie koguo kĩrĩa gĩothe tũkuona twambe tũcoke mũico ũyũ mũndũ wothe ambe one kĩrĩa gĩgũtigara tũcokererie nĩguo. Gavana kuoguo gĩbange wega na nĩ njũĩ ngĩni ĩrĩa woka nayo yothe nĩ kũhota kũruta wĩra ũcio. Gavana itanathiĩ mũno twĩna inspector witũ, inspector kuja. Gavana thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩ kũrakoretwo na insecurity mũno na tũrathire tũnyitanĩire na mũmbunge tũkĩhoya borithi na tũkĩtuĩka a kũheo haha hena nyũmba ĩratũraga ĩ dispensary na nĩyo andũ aya merirwo maikarage ho for the time being kamũira tuonete mũgũnda wa gwaka borithi. Koguo athuri aya nĩ matũrutĩire wĩra mwega na kuma hĩndĩ ĩyo anga tũrĩ twaigua ũndũ mũru ũhanĩkĩte na githĩ matiraruta wĩra mwega. Asanteni sana. Gavana, kwĩna mũtumia wĩ haha nĩ akũinĩire rwĩmbo gavana, na tondũ ĩragwo ĩ iria yakua ĩno tũraugire tũkuga ĩ iria ĩ muoyo, nĩguo ngwenda ahutie ibungo igĩrĩ peke yake akũinĩre kana kĩmwe akũinĩre tũhote gũthiĩ na mbere, nĩguo. Karibu. Haya, saseni tikayo titagwo Ann Kim aka Watoria wa Kangoya. Nĩ mwendete gavana witũ? Nĩ amwĩkĩire maũndũ manene? Mũtikĩmũhũrĩre makobi. Haya, nĩ muonete tũcui? Nĩ muonete basarĩ? Tũngĩkĩgwatia nakĩ? Tũtikĩmwĩre arathimwo? Haya, DJ. Sorry, sorry. Sio yangu hii. Oh, sorry. Haya, tuhorere, tuhore makofi tukenie gavana witũ tondũ nĩ ekĩte wega i. Mheshimiwa nĩ wĩkĩte wega gavana Kimani. Haya, mũtikĩhũra rũhĩ. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ ekĩte wega mũno. Ũgũcokeria ngatho gavana Kĩtũ Matangi nĩ gwĩko marĩa wĩkĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu. Mheshimiwa nĩ wĩkĩte wega gavana Kimani wa Matangi ĩgũtwĩrĩra ciugo irahinga Ngai atũre akũrathimĩte gitarĩ nĩ mũreonera marĩa mothe we atũthondekeire ona ndawa iria araheana mũndũ eka wega kerwo nĩ gwĩkĩte. Mheshimiwa nĩ wĩkĩte wega gavana Kimani wa Matangi ĩgũtwĩrĩra ciugo irahinga Ngai atũre akũrathimĩte. Nĩ mũrona ũrĩa ekĩte? Hũra rũhĩ ũguo akorwo nĩ ũĩ ũrĩa ekĩte. Ĩĩ, gavana witũ tũmũhe rĩngĩ. Wanagĩa na ECD makanyua cũrũ iria na itumbĩ. Ĩ ciana citũ no gĩkeno kĩingĩ nĩ kũrorwo na ritho rĩa tha. Ĩ mheshimiwa nĩ wĩkĩte wega gavana Kimani wa Matangi. Ĩ nĩ gũtwĩrĩra ciugo irahinga Ngai atũre akũ tũmũhũrĩre mũhĩ. Thank you, thank you. Nĩwona mũtumia ũcio nĩ atũmĩte? Nĩona nĩ atũmĩte? Onawe wathiĩ studio wetũma rĩ, ũgoka ũgebanga nĩguo. Narua mũno nĩ ngwenda kũ introduce members arĩa twĩnao thĩinĩ wa county assembly arĩa mokĩte nĩguo tũhote gũthiĩ narua. Ũkai haha members nĩguo ndĩmwĩke introduction tũhote gũthiĩ na mbere. Ũyũ etagwo KK na athurĩtwo gũkũ my neighbor haha Mũcatha. Mũhũrĩrei rũhĩ. Ũyũ nake nĩ my neighbor mwena ũrĩa ũngĩ wa Kaspart, etagwo Koigi, athurĩtwo kũu mwena wa Cianda. Ũyũ nake etagwo Mose, nĩwe wĩ mũico wa Kiambu County kũrĩa Gĩthobokoni, Gatundu North. Ũyũ nake etagwo Kinyanjui, andũ arari kĩrenga maugire wathe ti kwĩremwo, makĩmũthura na makĩmũthura na kĩama kĩa Independent na magĩtwĩka wega tondũ tũrutithanagia wĩra nake wega mũno. Ngai wa mũhũrĩrai rũhĩ. Ũyũ nake, ũyũ ithe mũtikĩmũĩ, reke atũgeithie ndagĩka ĩmwe. Andũ a gũkũ tũritũ mũrĩega na ngegũ nĩ mũkenete nĩ gavana gũka ũyũ witũ wa matangi. Atumia nĩ mũmũhoyagĩra aikare matukũ maingĩ na akinye 2027 na athiĩ na mbere. Thank you, thank you, thank you. Na ithuĩ tũkĩte kũnyitĩrĩra gavana tondũ na ithuĩ twĩ MCA nĩ atũtĩĩte maũndũ marĩa mamũthumbũraga gũkũ gĩcagi twamwĩra nĩ atwathĩkagĩra nĩguo. Na nĩ njũĩ Cũgi nĩ ekĩte maũndũ maingĩ, nĩ njũĩ nĩ ekĩrĩte matawa gũkũ, ithe ndarekĩra na no ekuongerera mangĩ, he mangĩ araheirwo nĩ gavana. Koguo hau hanyu hatekĩrĩtwo, Cũgi rĩu ekĩre kĩ? Ithe mũtirona ICD njerũ njerũ akĩte 312, acio angĩ no siasa siasa, kanua kanua, ũũ nĩ ciĩko. Tarekei ndĩmũrie na mũtikahenie. Oi andũ andũ, ĩĩ jeci nĩ ĩrangeithia. Tarekei ndĩmũrie na mũtikahenie, 2027 yakinya rĩ, mũgathura mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra kana ũrĩa ũtindaga akĩhũra siasa? Inyuĩ mũrathura wĩra, nyoniai nĩ wĩra, nĩ wĩra, nĩ wĩra, nĩ wĩra, nĩ wĩra. Mwathura gavana gĩtĩ kĩa gavana, niĩ thurĩtwo maita merĩ kũrĩa Rĩabai, mũthure gavana gĩtĩ kĩa gavana, arabu naniĩ mũnjĩkĩre hau ha mũmbunge tũrutithanie wĩra nau. Hũrĩrai rũhĩ, hũrĩrai rũhĩ, hũrĩrai rũhĩ. Tũhũrĩre Zoron rũhĩ. Ũyũ nake etagwo Cedric. Cedric, rũgama. Ũyũ athurĩtwo kũrĩa Ikinũ, nĩ mũjumbe wa Ikinũ kũu. Gavana, kĩharo gĩkĩ ngũrokete kũrĩa cukuru, ndahoya mwarimũ na mwarimũ atuĩka wa kũhe, no anjĩra nĩ egũtũma representative. Reke arie kiugo kĩmwe tu atũwerokamu haha nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere. Mwarimũ. All protocol observed. Mheshimiwa Governor, community ya Ndumberi, God is good. Okay, niĩ njĩtagwo Mwalimu Mwangi. Mheshimiwa Bwana Governor, I recall last year nĩ wokĩte kĩharo gĩkĩ nĩgetha ũhe atumia tũcui na thukuru nĩ ĩra recognize nginya na gũka gwako rita rĩa kerĩ. Kĩharo gĩkĩ nĩ gĩa community ya Ndumberi, community ya Ngegũ, Kanunga. Whenever you need any function, you are welcome. But tondũ ndaheo chance, he kiugo kĩmwe kana igĩrĩ ngwĩra governor through Bwana Shogi, no reke ngwĩre direct. Bwana Governor, mheshimiwa, community ĩno ya haha kĩanda Riara, tũmĩtaga Riara, nĩ community ya mathukuru. We have got two high schools, we have got two primary schools, he kanitha nene mũno harĩa, there is even a, some convent ĩ harĩa mũrĩmo. On a given day, and especially a thukuru ĩrĩ on session, nĩ tũkoragwo na ciana kana population ya makĩria ma andũ 4,000 haha. Na unfortunately area ĩno itũ nĩ iginoagwo mũno with a reason. Ũngiuma bara ĩno kuma haha tũritũ ũikũrũkĩte ũguo, bara ĩno yothe it is in a dilapidated situation, nginya ona ngari rĩu itirahĩtũkana haha. Bwana Governor, now that you are here, kindly, on behalf of this community, the other day nĩ ndĩronire andũ ta marekĩra tũ beacon gũkũ, no twende ũhoro ũcio kũratuĩka nĩ harekĩrwo lami ona kũhiũhwo na ihenya mũno ĩkĩrwo. Imagine, this is even a national marking center, no andũ magĩikũrũka haha nginya ona matawa nĩ mekĩre atĩa. Bwana Governor, kindly, na iguo ndatũmwo, kindly ũtũririkane. I know you are a person wabanga ũndũ nĩguo gwĩka, nĩguo gwĩka. Andũ a Ndumberi, nĩmo tũmũnyite gavana mũkono atũthondekere Riara, ĩtiguo? God bless you. Ona 2027. Ũguo kwaratuĩka tu term ya bwana governor, that one will happen with this Loreto community. God bless. Thank you, mwalimu. Governor, thank you. Twagĩthikĩrĩria ũhoro wa andũ aya. Na andũ aya governor, tũtirenda maũndũ maingĩ. Tũhĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ Kanunga, tũgĩkũhoya ũhoro wa borehole ya Kanunga, thaa ici ĩrĩ nĩ wĩra ĩrarutĩrwo. Thank you mũno. Nĩ twakũhoire ũhoro wa bara ĩrĩa ya Kanunga. Thaa ici andũ arĩa maumire Kanunga no ma witness atĩ barabara ĩrĩa ya kuma harĩa stage ya gwitũ gũikũrũka Kĩratina nĩ ĩrekĩrwo rami. Nĩguo kana tiguo? Ũcio nĩ wĩra wa gavana. Mbeca iria nyingĩ hau nĩ cia gavana. National government marekĩrire 30%, gavana tũrekĩra 70%, na nĩ tuma tũthiĩ hau tiga nĩ mathaa matũhĩtĩria. Koguo gavana, nĩ tũragũtanya mũthenya ũngĩ ũke nĩguo tũthiĩ tũka inspect bara ĩyo. Wa kerĩ, gavana, nĩ tũrokĩte na andũ acio arĩa marathondeka bara ĩyo na marathima bara ĩno ya gũikũrũka haha nginya Riara. Gavana, last time tũrarĩ nawe haha, bara ĩno twatigire ĩgĩthondekwo no ndĩarĩkire. Yathondekirwo kuma mũrĩmo ũrĩa ĩgĩkinyio haha rũĩ. Gavana, contractor ũcio ndarĩkiri wĩra, no nĩ njũĩ ndakĩrĩ arĩhwo. Tũtikamũrĩhe atokĩte kũrĩkia wĩra, na tondũ bara ĩno rĩu nĩ ĩrekĩrwo rami, nĩ ũthiĩte to an extra mile ũgatũma bara ĩno twĩkĩrĩrwo rami. Nĩ tũgũcokeria gavana ngatho mũno, nĩ tondũ ĩngĩgakinya Dithemba bara ĩno ĩtambĩrĩirie gwĩkĩrwo rami, tũgacoka kũrĩ o gavana kũmũhoya nĩguo. No tondũ nĩ tũramenya Dithemba ndĩngĩkinya, bara ĩno na ĩrĩa ĩngĩ ĩ harĩa ya kuma harĩa Ngegũ Shopping Center ĩthiĩ Edenville Estate yumĩre Kiambu Road, icio nĩ bara iria tũramba gwĩkĩra rami mwaka ũyũ ũtanathira wa kĩgĩna. Koguo nĩ tũratanya atĩ bara ĩrĩa ya Kanunga yarĩka, ĩno nĩ ĩgwĩkĩrwo rami, ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩgwĩkĩrwo rami ya Ngegũ, na still ĩrĩa ĩngĩ ya Kabae kuma harĩa kanitha-inĩ wa ACK kumĩra harĩa Mũhathĩ no ĩgwĩkĩrwo rami, na ĩrĩa ĩngĩ ya kuma harĩa kanitha-inĩ wa ACK gatangi-inĩ ka maĩ yũke nginya haha kanitha wa Independent wa Ndumberi, ona ĩyo no ĩgwĩkĩrwo rami. Ĩyo nĩ mũbango ũrĩa wa bara tũbangĩte. Bara iria main tũkwamba gũci tũciĩkĩre rami. Anga wĩra ũgĩthiraga, wĩra nĩ ũthiraga. Kuma hĩndĩ ĩrĩa devolution yokire, tũtirĩ twekĩrĩrwo rami thĩinĩ wa Ndumberi ward. Ĩno ici tũrekĩra nĩcio cia mbere, na twĩna mĩaka 13 kuma twaheo twauma twaheo devolution. Koguo nĩ mũkuona ithuĩ nĩ twehĩtire atĩ tuoka nĩ ũhoro wa bara no nginya tũrute wĩra, na tũrute wĩra permanent. Nĩguo kana tiguo? Bara ici ingĩ, gavana, nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ ndakũhoya matinga, ndakũhoya material no wĩtĩkagĩra kũhe. Nĩ tũrokĩte tũrakũhoya material, tũraita harĩa Tũritũ Shopping Center. Bara cia Ngegũ nĩ tũrathondekete no mbura ĩraura. Kanunga thaa ici rĩu nĩkuo matinga mothe marĩ, na nĩ tũrahũpu atĩ maima hau nĩ megũka haha Njũnũ, moke haha Kangoya na marĩkĩrĩrie harĩa bara gabara he gabara koru mũno ka kĩrigo-inĩ, nĩ tũgũgathondeka ga kĩrigo-inĩ kĩa mbere. Koguo gavana, ũhoro wa bara nĩ ndĩrenda gũgũcokeria ngatho mũno, nĩ tondũ kuma rĩrĩa Ndumberi yombirwo ndĩrĩ ya experience ũhoro wa waki wa bara cia rami ta ihinda rĩrĩ. Nĩguo kana tiguo? Gavana, matawa nĩ waheire matawa 60. Nĩ twekĩrire tũritũ kuma mabara mana tũkĩambatia na tũgĩikũrũkia. Gavana, barabara ĩno ĩrarĩ na matawa no maraiywo kuma haha kĩrĩ ĩrĩa nĩ post, gavana, ĩratigirwo ĩtarĩ tawa. Gavana, ũngĩcũthĩrĩria haha kĩanda hena post ingĩ ta inya citarĩ matawa. Koguo nĩ ngũkũhoya twekĩra matawa marĩa tũrekĩra ma solar next week, nĩ tũgũtuĩka wa kũmacinĩrĩra, tondũ nĩ tũrekĩrire mangĩ haha harĩa Kangoya. Kangoya rĩu twekĩra maiyĩtwo matatũ, na maiywo matatũ nĩ tũramenyire nĩ amaraiya, na arĩa maraiya tũtinenda kũmeka gĩko kĩũru tondũ nĩ maronirwo. Tũramaheire warning, athiĩ na mbere kũiya ũcio raiya, tondũ nĩ ana kerĩ. Gavana, ndĩraheire athuri aya mena uniform rũtha maka ũrĩa megwĩka, tũkamenya mũici. Nĩguo githĩ tũtikamenya mũici nũ? Mamũnyita matikamũrekererie, tũrehe kwĩ raiya, nao raiya meke ũrĩa mekwenda nake. Nĩguo koguo tũrauga mũndũ anyitwo agĩthũkia kĩndũ kĩa raiya. Twĩkĩrĩte na mbeca iria tũratinio igoti, no nginya tũmuoere ikinya, nĩguo kana tiguo? Gavana, nĩ ndĩracokia ngatho mũno tondũ nĩ tũrahekire Ndumberi Ward mũhecimu ũyũ Hezron ũyũ athurĩtwo rĩa kerĩ, na rĩa mbere atigĩrĩire nĩ akĩrĩa andũ ake arĩa bai thibitarĩ. Ithuĩ twaingĩra gũkũ kuma mwaka wa 2013 tũtũratũraga tũtarĩ thibitarĩ, no thaa ici twarie na gavana nĩ tũrakire thibitarĩ harĩa Ndumberi ĩrĩa gavana nĩwe twetereire ũmĩkĩre ndagĩtarĩ, ũmĩkĩre ndawa, andũ aya mahingũrĩrwo thibitarĩ ĩyo kũngĩgakinya Ndithemba, gavana. Na tondũ nĩ ũnjĩrĩte Ndithemba andũ arĩa nĩ makathondekerwo harĩa, tafadhali tũhanyũkahanyũkie ũhoro ũcio nĩguo thibitarĩ ĩyo ĩtuĩke ũteithio kũrĩ andũ aya. Atumia, ndĩmwĩre thibitarĩ ĩrĩa tũraka harĩa ĩna itanda 26 cia maternity. Tũtigagĩke thibitarĩ atumia itanda cigĩcoke cigĩikarage ũguo, nĩguo mwĩtĩkĩre tũrute wĩra ũcio na nĩguo thibitarĩ ĩkĩgĩe na wĩra wa gũkĩruta, nĩguo. Kwoguo nĩ ndĩramũhoya gavana ũngĩkĩhanyũka hanyũkia ũhoro ũcio ona tũtigũkinya Ndithemba, nĩguo mũtumia ta ũyũ tarũgama, nĩguo mũtumia ta ũyũ agagĩhota gũgĩteithĩria hau, nĩguo mũtumia ta ũyũ angĩteithĩria hau nĩ ũru. Na nĩ ndĩraugire thibitarĩ ĩyo twamĩhingũra atumia 26 arĩa makarutĩrwo wĩra kũu, atumia 26 arĩa makarutĩrwo wĩra kũu matikarĩhwo nakĩ, nĩ ngarũgamĩrĩra ngarama ĩyo nĩguo matuĩke a gũteithĩka, nĩguo gavana. Reke atugwo nĩ gavana nĩ kĩheo gĩake. Thengiũ gavana. Rĩu ũcio nĩ agũthiĩ akĩgũraga tũmatunda na bara, nĩguo gavana. Ũhoro wa macukuru maitũ, niĩ ngĩingĩra MCA tũrarĩ na macukuru 8 thĩinĩ wa Ndumberi Ward, na thĩinĩ wa macukuru macio 8 ndĩna ma atĩ gũtirĩ cukuru ona ũmwe ta kĩara ũguo ũrakĩtwo cukuru wa ECDE. Thaa ici tũraria na inyuĩ haha, macukuru macio mothe 8 gũtirĩ cukuru ũtarĩ mwake irathi cia ECDE. Gavana nĩ arutĩte wĩra kana ndarutĩte? Gavana, ndũma njũkaga ngaiga kĩrathi kĩa Loreto gĩgwakwo haha, kĩrathi kĩa Riara gĩgakwo, kĩrathi kĩa Loreto kĩa harĩa Mũngai Cengeza gĩgakwo. Koguo niĩ reflectaga wĩra ũrĩa gavana areka atĩa, na tondũ macukuru macio mothe nĩ twakĩte na tũkahingũra, gavana nĩ ngatho tondũ nĩ twakũhoire ciana ici, tondũ he mũmbunge witũ augĩte ciana citũ cikoragwo na mĩtwe mĩnene nĩ mĩnyoo. Nĩ mũraririkana ũhoro ũcio? Aigĩire ũguo harĩa Ndumberi, na ithuĩ ngĩra gavana ciana cia atumia aya citikanacambio rĩngĩ. Gavana akĩrehe program ya kuga atĩ o mwana aingĩra kĩrathi rũcinĩ akaheo mbakũri ya iria ya ũcũrũ wa vitamini, o mwana o mũthenya o mũthenya akaheo itumbĩ rĩa gũtherũkio, na o Thursday ciana iria cithomaga cukuru ta gaka, cukuru iria cia citũ cia county, nĩ cimanyuaga iria o mwana nuthu rita, nuthu rita, nuthu rita. Koguo gavana, feeding program ĩyo nĩ tũragũcokeria ngatho, na nĩ tuonete rĩu ciana citũ rĩu nĩ cicenjetie. Rĩu ona ũgĩcirora gavana, ũkĩrora nginya ta kau nĩ ũrona karauga nĩ tũragateingĩra mathaa tondũ gathi gagethambe gacoke cukuru, kana atĩa? Gavana, nĩ thengiũ mũno nĩ tũgũ consider ũhoro ũkoniĩ bursary. Rĩrĩ ndingĩhota kũmwĩra nĩ rita rĩa kaigana kuma twaingĩra wĩra, kuma mwatũhe wĩra, tondũ o tamu, hakuhĩ o tamu nĩ tũheanaga bursary. Nĩguo ya rita rĩrĩ ĩracereirwo na nĩ arĩa aingĩ tũcemanĩtie nao nĩ ndĩmerĩte nĩ kũrarĩ na cira wa andũ arĩa makoragwo national government makiuga atĩ county ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩheana bursary, mabatiĩ atĩ nĩo mabatiĩ kũheana, county ĩtigĩrwo ũhoro ũyũ wa ciana cia natharĩ. No gavana na kanjo ya governance marathiĩ igoti-inĩ mararũgamia ũhoro ũcio, na nĩkĩo thaa ici tũraheana ceki iria twaheanire o mweri wa kana. Nĩ ũkũ imagine mweri wa kana, na rĩu andũ acio ithe matitũgerete ngero. Tũrahoya atĩ ũhoro ũcio makoragwo naguo wa kwĩyenda mareke tũrute wĩra, tondũ ithuĩ nĩ mũrona wĩra ũrĩa tũraruta, nĩguo kana tiguo? Tũteithĩtie andũ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie kũheana gavana. Thaa ici nĩ tũheanĩte almost andũ 1800 gũkũ Ndumberi ward. Amwe masponsagwo nĩ gavana na full scholarship, angĩ tũmahe andũ a ciana iria cia mũciari ũmwe iria tũnyitaga citarĩ na hinya, tũmaheaga o 10,000 o twatua kũheana. Andũ aya angĩ othe nĩ mũkũririkana hĩndĩ ya thirikari ĩyo ĩngĩ inyuĩ mwaheagwo ciringi 1500 kana 2000, nĩguo kana tiguo? Thaa ici kuma twaingĩra gũtirĩ mwana ona ũmwe ũheagwo thĩ wa ciringi 5000. Nginya thaa ici iria mũkũheo gũtirĩ mũciari ona ũmwe ũkũheo ciringi thĩ wa 5000. Mũndũ ũrĩa ũkũheo mbeca nini nĩ ũcio ũgũkorwo ũhetwo 5000. Hena nginya andũ angĩ mahetwo 10,000 na makaheo 12,000, andũ arĩa tũheaga full scholarship. Gavana, na tondũ ndigũtinda haha ngĩaria, andũ aya nĩ mokire gatene, koguo nĩ ndĩrenda tũmohore mathiĩ magebange. Koguo gavana, nĩ ndona andũ aku nĩ makinya arĩa mabangaga, koguo nĩ megwĩbanga wega. Gavana, ndĩna twana twĩrĩ, ndĩna kana ka mũtumia wĩ haha gavana, kaingatĩtwo cukuru gatirĩ gacoka, kathomaga Kanunga High School. Mũciari wake nĩ wa haha Njũnũ na mũciari wake no aratanya kana kangĩ. Mũciari ũcio wa Njũnũ ekũ tũkwarĩtie nake akorwo e haha kakuhĩ ũka ekũ. Mũtumia ũyũ gavana nĩ wa haha Njũnũ na mwana wake nĩ ndĩramũnyitĩrĩire last time araikara cukuru. Rita rĩrĩ arerirwo ndakahingũre cukuru. Nĩ ngwenda gavana ne form 2 ũngĩwĩhera mwana wa mũtumia ũyũ ũmuoere tu ambe arere gaka rĩu akuĩte, nawe ũkĩmũnyitĩrĩre hau hangĩ. Angĩkanina mĩaka 3 karĩa kaima rĩ, nako gaka goke rĩ kana kaingĩre cukuru ĩ ũyũ nĩ akaremwo. Na githĩ mũtiahĩtũki gavana anyitĩrĩre mwanake ũcio? Mwanake ũcio ekũ? Mwanake ũcio nĩ oke. Gavana, ndĩna mwanake ũngĩ tũratũrĩinire na tũratwara thibitarĩ, aratiga kũnyua ndawa na aratiga kũhũthĩra njohi. Gavana, andũ ta acio nĩo tũrenda, tondũ tũtirĩmaragĩrĩria tũkamera matige njohi tũgacoka tũkaga gwa kũmatwara. Gavana, nĩ ndĩrahoya gavana na gĩtĩo ũngĩnjoera mwanake ũcio, onokorwo nĩ wĩra wa kuoyaga takataka, onokorwo nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩmũhe wĩra ũcio, niĩ no ngene. Ekũ mwanake ũcio wa Mũnyĩrĩ yo? Gavana, mwanake ũyũ nĩ akoretwo e rehab, tũkamũtwara wega akaiganĩra na agatwĩra rĩu maũndũ ena hakuhĩ mĩeri 3 rĩu atarĩ acokerera. Gavana, ũngĩnyitĩra mwanake ũyũ niĩ no ngene mũno, na tondũ tũrĩtindaga tũkĩmathera matige njohi, matige njohi, rĩu wĩtĩkĩre kuonia aciari aya atĩ mũndũ erira na acokerera mwathani na atiga njohi nĩ tũrĩmaheaga wĩra, nĩguo anjie na mwanake ũyũ, anjie nake. Gavana, ti niĩ ndauga, nĩ andũ aya a Ndumberi na nĩo matũheire kura. Koguo Ngai wa amũrathime, amwĩke wega. Ndĩmwĩre atĩ mwaka wa 2027 nĩ tũroka. Nĩ mũkarora wĩra kana mũkarora iũthĩ? Nĩ mũgatũrora, nĩ mũgatũthikĩrĩria, tũkaribisha gavana tukina maruhi tukimenyaga nĩ tũkamũhe kura. Asante. Uraruhi ũguo kidogo ũguo, piga makofi ndio hiyo. Aya, ĩĩ nĩ ũguo, arabu wĩke ũguo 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 ũrĩa ũtunanagia tũmaĩ. Aya. Rĩu ndaigua moiga atĩ mũkinyire haha thaa 3. Rĩu ndaigua ndatarĩrwo ithabu haha, nderwo atĩ hena ithabu rĩa breakfast, nderwo atĩ hena ithabu rĩa cai wa thaa 4, rĩu ningĩ atĩ rĩa ranji, atĩ ningĩ nĩ mũnyuaga gacũrũ thaa 10. Rĩu ndacoka rĩu ningĩ ndeka ithabu, nĩkĩo ndĩraharakisha njamba ĩno yehere, tondũ nĩndĩramenya twaikaranga ningĩ mũgũcoka muongerere capa, rĩu muge ningĩ atĩ hena capa. Rĩu ithabu rĩu rĩtingĩrĩka ũmũthĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Andũ a Njũnũ nĩ ega, nĩ atũritũ na Kanunga na Ndumberi ĩ yothe, asanteni. Cugi mwaigua akiuga atĩa? Nĩ aria wega, nĩ aramenya maũndũ ma itũra rĩrĩ rĩake. Nĩ ti mũthuri ũkĩgeragia ona e wa kũingĩra rĩa mbere nĩ araruta wĩra kana ndarageria, na ngĩgera karaini kau githĩ ndĩraroneka tarĩ mũndũ ũngĩithĩria wĩra. Angĩkĩruta wĩra no tũmũnũhe mũndũ ũcio. Ĩni rĩu koguo nĩ tũgũthiĩ tũkĩmũbaraga o ũrĩa mũrabara wa matangi, kana tiguo? Wa matangi nĩ aronekana ta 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 oĩ 1 plus 1 nĩ kuga atĩa? Wa matangi nĩ onekaga ta oĩ ithabu rĩa gũteithia andũ ake. Twĩ hamwe na inyuĩ. He handũ mũrona ta tũrogoma. Rĩu nĩkĩo wona twaiga tũke ũmũthĩ twagĩra basarĩ o ũrĩa mwerwo nĩ mheshimiwa Shugi. Mũkĩhe wĩra basarĩ inyuĩ aciari mũrĩ aira. Mũretagwo gĩikaro ta gĩkĩ mũkĩrwo mũke mũgĩre bomu. Mũgoka mũrĩ aingĩ andũ hakuhĩ 3,000 makoimĩra. Mwona mwaimĩra arĩa makerwo atĩ mwarĩkia gũka mũrĩ inyuothe nĩ makaheo basarĩ nĩ andũ 300 harĩ andũ 3,000. Acio nao makaheo ngiri ngiri kana 1,500 ũrĩa wageria mũno 2,000. Mũciari ũcio aheo bomu ya 2,000 ena ciana ingĩ 3 kana 4 ciĩ nyũmba. Kwĩ mũndũ ũtongaga mũhuko wa ũrĩo agathĩna wa ũmotho. Angĩkorwo nĩ mbeca ũracaria cia kũrĩhĩra ciana ti cia ciana ciothe. Rĩu we wĩyũrie mũtongoria wathurire atĩ nĩgetha agũteithagie. Oke agwĩte kĩng'ang'a-inĩ umĩre. Akwĩre na akwanĩrĩrithie mũingĩ-inĩ atĩ nĩ waheo mbeca cia basarĩ. Ũthiĩ ũkore